Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ũnyitanĩri na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri, kũrĩa kamĩtĩ ici cierĩ cigĩte minista wa kĩgĩna John Mbadi kĩgeri-inĩ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwendia shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom. Mbadi oya mweke ũyũ gũtetera ikinya rĩrĩa akiuga rĩũkĩte kumana na thirikari kwaga njĩra nyingĩ cia kwĩmathĩra kĩgĩna, kuona nĩ ĩrethemana na gũkomba makĩria o hamwe na kuongerera magoti ma Kenya. Kenyans, you ask them, they tell you, we don't want you to raise more taxes. The revenue mobilization that was initiated 3 years ago is actually reaching saturation point, that we may not be able to raise more taxes more revenue from taxes. Also tied to that is our space in terms of borrowings, which has also reached a limit in my view. Mbadi augĩte atĩ thogora ya gĩcunjĩ 15 harĩ igana gĩa shares cia thirikari kambuni nene ya Safaricom nĩ gĩgũteithĩrĩria kũrehera bũrũri ciringi birioni 204.3 kĩgĩna kĩrĩa gĩkwerekerio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ itiganĩte. This money is not for budgetary support. This money is not to fill our fiscal deficit. This money is going to be used exclusively to set up a seed capital national infrastructure fund. Courts expressly told us, no, you cannot do that. If you are setting up this, you must set up a fund. So don't you think then, Waziri, you should have set up the fund, or we should have brought this to legislation, a session of paper, or a regulation, or a bill now creating the fund, so that Kenyans can be certain that this money is not going to go to pay debt or to pay salaries. Ona kũrĩ ũguo ambunge moneka kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ, magĩtarĩria atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrahota gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũhũthĩka guoya mũnene arĩa atĩ ciaa gũkanahũthĩka na njĩra ingĩ handũ ha tabarĩra cia ũthii wa na mbere. 240 billion shillings at once is a very huge amount of money to absorb. So is there a plan already on where that money is going to? Because or are we diversifying this particular investment, and then we have the money sitting in our bank accounts, not absorbed for the next 1 or 2 years? It is now very clear that the proceeds of this transaction will go to concert fund. And if it goes there, then how do you secure, how can we ring-fence this money so that it will go to the purpose intended, especially on infrastructure development of our country? To me, you want to raise around 500 billion. Which projects are these? Because we need to know which are these projects. Na ziko wapi? Ũndũ ũngĩ weyumĩrĩtie nĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3 iria irabatara kũrĩhwo atari a thirikari harĩ thogora ĩno. Kĩũria kĩnene arĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ o rĩrĩa thirikari ĩrĩ na ataramu aiganu. If a transaction advisor succeeds, we are selling how much? We are selling 6 billion shares. If a transaction advisor even just manages to negotiate a further 1 shilling per share for you, how much do you get? You get 6 billion shillings. Rĩu kamĩtĩ ici cierĩ nĩ ciambĩrĩirie ũngania wa mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ thogora ĩno, ũndũ ũrĩa ũgũtwarithio na mbere nginya matũra-inĩ. Handũ-inĩ KAMBUNI TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Thank you so much. Congratulations to the CS.